Hello, today's update tokorwo na cira wa GP harĩ aini aingĩ arĩa agĩkũyũ maina nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Cira wa GP tũngiuga nĩwe ũthiaga nja wa country mũno. Rĩu ta mbica ĩyo arĩ US na kana gake, na mbica ĩno ĩngĩ cira wa GP auma airport agĩthiĩ UK kũrĩa arathiĩ kũ perform for the next 1 month. Na mbica ĩno nĩ akumagarĩtio nĩ arata hamwe na kairĩtu gake, maita maingĩ rĩrĩa agũthiĩ athiaga na kana gake. Na tũkĩenda kũ wish cira wa GP mahinda mega e kũu UK akĩ represent andũ aitũ a gũkũ, akĩ represent Kenya ĩ yothe. Reke tũ wish mahinda mega ma thayũ na ma gĩkeno.